Nĩ kĩgucĩrĩrio kĩrĩ ngumo mwena wa Runyenjes irathĩro kaunti ya Embu, kĩrurumo kĩa Thenge Njerũ. Gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩkaria kaunti ya Embu mokaga kũhoreria meciria makĩrorera ũthaka wa maĩ makĩringa ihiga na gũkenerera marĩa matũrigicĩirie mwena ũyũ. Adventurous sites kwĩna moka kuona waterfalls, magoka kuona irĩma, mathiga, nĩ kũndũ kwega tu kwa kũ relax akili. Nĩ vandu vega va guka va ku guka at least uka relax mind kana ukanogokia meciria. Tiga aikari a kaunti ya Embu ona ageni kuma ituri itiganĩte thĩinĩ na nja wa bũrũri onao nĩ maceraga kaunti-inĩ ĩno kwĩrorera ũthaka wa kĩrurumo kĩa Thenge Njerũ. No rĩu namba ya ageni arĩa mokaga handũ haha gwĩkenia nĩ ĩnyihanyihĩte ũkĩringithania na ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa rĩngĩ. Mbica ĩrĩa ĩgarũrĩtwo nĩ gũtuthũka kwa homa ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, mũrimũ ũrĩa ũhanĩte ta ũrũgamĩtie mĩhang'o, mĩikarĩre na mĩtugo ya andũ kũgerera watho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa virus cia COVID-19. Rwara rũrũ andũ nĩ mokaga aingĩ mũno, na arĩa mokaga nĩ mokaga kwĩrorera ngurunga vai cave, na nĩ ndonyu mũno na kũu ndarĩ andũ arĩa mabotaga kwĩtonya na kũu ndarĩ na tocio nĩ matonyaga. No kuma mũrimũ ũyũ wa corona waũka tũtirona andũ aingĩ ũguo mũno. Nderĩgĩrĩte kuona andũ aingĩ mũno, lakini naũka tũraya andũ ta atano ũguo. Kũhingwo kwa mĩhaka nĩ ũmwe wa marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gũtooria mbara ya homa ya COVID-19. Itacũkia rĩrĩa rĩrũgamĩtie mĩhang'o ya andũ gũcera kuma kũndũ na kũndũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũgendi gũkunda gĩkombe kĩrũrũ kĩa hathara, na onjoria arĩa kĩrurumo gĩkĩ nĩ itumĩro rĩao rĩa biacara onao no makundĩte kuma gĩkombe kĩu. Rũhonge rwa ũgendi nĩ rũmwe rwa sekta ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire thingo cia ũtonga wa bũrũri wa Kenya, na kwa ihinda rĩrĩ mwĩhoko wanyitĩte thĩinĩ wa sekta ĩno nĩ atĩ nĩ gũgũkinya mũthenya itu rĩa nduma rĩrĩa rĩcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩthire na gũkĩe rĩngĩ. Wanjerũ Meta, Inooro TV.